twakinya kaharo ndiraiguire ni etagwanga ni mwana ki uriku angagathie ngimwira ni ndeto ta icio ndioi no tige kunjuria ndeto ta icio tondu nie ndicioi riu akere nie ni guthukumaga na ni ndathukuma njukaga gutene kindu thaa 4 cia muthenya na ngatinda nyumba kuma hau kairitu kau ri riro ithe athie ri kanjiria atiriri mamureke ngwire ni ndiramenya ndeto icio ni ndeto cia muthemba uriku tondu ndire ndacigua riu ithe oka hwaini ri nitwaranirie muno akinjira atiriri ni ndeto icio ni ndirenda twarie tondu ndeto icio hetwo ni brother yakwa na brother yakwa ndikwendagira wega tondu ni heaga ndeto nyingi muno ciaku ikinjiraga ngute ati njethe muhiki ungi unjaragiria wina mbeca no nie ri ndauga ngwire tondu ndiraigua undu ucio kihinyiriria tondu tutiraraniria riu noigua kairitu kau ni ndakerire akinjira riu reke ngwire mamu nwi ani kwara njiraga atia nikio arakiigua iru tondu ni ndaregire uri anjiraga na anjiraga ati nyendane na mundu ati mundu ucio ni akuruta mbeca nie ngirega riu undu ucio no arehire githana kiari kingi muno tondu nginya mutumia wake ni arakarire muno wa brother yo yake na kiugo gutiri hindi mwana ucio ati angiendio ni brother yake ngimwira tiga kuuga uguo okorwo ndukwitikira itwike atia akiuga mutigithie borithi riu ni rero ndaiguire ndahinyiririka ngitigana no nduriku ucio nake ithe akinjira ndigane na ndeto icio riu twi haha ri kiria gikurehete haswa niki ni hindi yo ri nirio tuikarire nake ithe agicoka angagikinyirirwo ni handu akionirio biu na agithia agitutiga kuma hau ni twatigirwo turi ithwiki nake muru wa nyina ni anjire gutwaragiria tari wega tukiona ta twacoka no hanini kumbe kuona maundu afangite riu kuri muthenya umwe 2017 mweri wa gatano mweri 27 nirio athire agiuka kuri utuku kindu thaa thita tonaga movie utuku na twaranaga na kairitu kau gakwa turi oka gwathire atia okire akinjita akinjira mutumia wake ni athie thibitari thie ndimutware tondu mbere tutwarane nake riu niro nie ndaumire ngira karo wakwa hinge na akome tondu twaikaraga nako turi ithuiri tumwana twari tunene tweikaragia nyumba ciao tukomborete na hau ni nirio ndathire ngimutwara ndamutwara akimba twakinya handu gabara-ini tondu kari gaceke muno ri akinjira tugere gacekari na nduma ngimwira ni ndigeraga njira ya nduma ni tuthiire mini road nigetha tuthie tuhambe nduthi tukinye thibitari na ihenya twakinya farari handu hetwo hospital tugikora mundu wa boda andu eri ma boda akinjira tukuone boda ri kungimuonia nirio twathire tugikuone boda yari ya mwandu wetagwo Waithaka brother cousin ya muthuri wa my sister ndera wabio kinyero hau tondu muthikiriria wa Kameme kayuka muingi thaa ici twi live thini wa Kameme FM guratuthikiriria na thaa ici ndetawajigania ati tabarira ya Njanjo riu iragukinyira imwe kwa imwe oningi thini wa TV Kameme TV riu thaa ici twi live wewe mucie hingurira riu Kameme TV andu ayo rona tukiaria nao no ukorwo ugithikiriria radio na no uratuona kana wewe utari na radio no ukorwo ukiona TV. Kwa hivyo karibuni sana eroreri a Kameme TV. This is Njanjo at Nedita ya mbere by the grace of God at riu thaa ici urathikiriria Kameme FM no gatuona imwe kwa imwe kuhitukira Kameme TV. Thank you so much, karibuni sana. My sister ukujirite horo wigi riu ni mwathi tathie riu haria uhoro uri twathire muthuri ucio ni akinyire handu twakinyanyire tauni akinjira tukire handu bara hau hakoragwo samurati handu he handu hakiragwo no ni ndiamenyaga ni hakumbe ni handu hakoragwo na kirabu no kwari utuko toro kwari kindu thaa thita twakira tugithie tukiingira handu hari na maosmani akinjuria atiriri akire maosmani macio kuri handu ingiruta mbeca M-Pesa nake akiro no uharurukire uthiruta M-Pesa iharia ikoragwo na Equity nirio tu aumire anjirire ndeithie na thimu yaku tondu yakwa ni yathira mwakinyie ngimune thimu akindiga ni akinjira tuthie ngimwira ni ndigũthie tondu ni gutuku muno thie ungore riria athire ri ndacokire agikara muno mathatu ningira osmani ucio atire tondu thimu ya ndimuhaire yuma na raini imwe yakwa ihe kure thimu yakwa jiwe kana ni kunjoe agimuhurira thimu ithatu ya kana nirio oire akinjuria atiruga atia ngimwira kayo thire kuna thimu yakwa ndehera thimu yakwa ni nyinuke akinjuria urio hau ngimuria ogara kinjuria ndi hau ndonengere ndehere thimu ni nyinuke ndokire ndatiriri tondu twina andu aingi muno turehete na ndirenda ni twaririe nawe Nyiri nituguo ndirenda uthie haria rugano ruria wahereire Nyiri
kuma hau ri nirio ahagire kunjariria kiinuka anga nirio ainukire ndena atiriri riu kira gunjirire kira gikurehire guku niki ni mwana riu niho ndirenda tuthie he mwana riu twambe turuge riu niri athire akiinuka mucie ndimenyaga ni amathire nao tondu mwana ucio ni gwito etiro mwana waku wakwa kairitu kau tondu agatigite toro anga ni gwito etiro na ndimenyaga mamwitire nao akiuma riria aumire magithie nake ni ndikuru mamutwarire riu kuri muthenya uyu ngikiroko ni ndokira tondu uci mani anjirie ndigathie utuku ndari o hau ndoke guthie kiroko ngionaga ni ndaumire nyumba thaa 11 na ngiinuka ndainuka ndakinya ngikora nyumba tihinge ndingira nyumba ngigwa kiguoya ngiamba ngirigo ai mwana akwa no athie cukuru tondu kwari Saturday nathiaga nginya Saturday kirigo mwana akwa no athie cukuru atihingite nyumba kai nini ndathire ngingira ngiaga gutindanira no finally nini ndacukire ngiwa no ngoro ni gwacereiro athie uguo ngicoka riu nino ndaikarire ndi hau murango-ini kindu thaa 3 ngigwa mwire tungi twakomborete nake nyumba njuria atiri tondu ndari wa gukombora akinjuria iguire na South Bire ari mwiretu oragirio hau na ni mwiretu munini auma na slippers ngimuria atiriri ai nire ndiendete guthie handu ta hau tondu ni ndigwe wakwa na maundu ta mariku ta macio o hindi iyo nirio ndakirire ngikara ngiona thaa 7 ni yakinya na mwana wako umaga thaa 3:45 ngiona ndanoka kigwa guoya ngiamba kuga ngai mwathani mwana wako kayathire ku ngiikara thaa 10 igikinya 11 thinacara ai ngirigo ngwika ate ngiuma nja ngiuga ngai mwathani mwana wako ndatukagira na ndoruraga na tathiaga kundu kuri ngai ndunderewe riu ndio ndacokire nyumba ngigwa hakiri cia njira tathie ndore kana bagi yake hinyo wikuo kana ni athire cukuru ngiamba ngiona iratu cia cukuru ngicoka ngiumburia hau metha-ini ngiona ingĩiho ngicoka riu ngithie urĩrĩ-inĩ tondu ndiecirĩtie ũhoro wa bagi kana ndui ngithie kurora bagi-inĩ ngikora bagi hau kuhingũra bagi ngikora ciake ciothe ngithie ngiuria andu mwana ucio kwiragwo ni oragitwo ahana atia makinjira aco ucio ti mwana waku ni twikana gaku nirio ndamerire hi ni tuthie borithi ni nirio ndathire borithi ngiuria riu ndathie borithi ngiripoti makinjira mwana ucio ukuragitwo kuma kairitu kanini na kuma ka miaka kuma 17 hau na ni kairitu karoneka gatiri gakora na mundu tondu nginya gekuripitwo gagacoka thesa nguru biu na gagathinjwo ngingo na mwana ucio ni ekuripitwo na njira njuru muno riu ndira borithi ciatwirire mukaroka rucio kuria thibitari murore kana ni mukumika ni mukuona mwana ucio kana ni wanyu tondu tutikubuka ni wanyu tondu tutioi ndio twokirire kiroko tugithie thibitari mocarĩ rĩ tugithie tukiingira ni ndaingira mwana ucio ni arikire magikoragwo guoko kuguru kwa left ni ari nakuo tene muno athecetwe kana ka miaka ena ndaingira ngĩingĩra ngĩingĩrio thĩinĩ ngĩthiĩ ngĩgucĩrio ndamũrora ũthiũ ngiuga ana take na titake tagucia biũ ndore kana ena kĩrema niyo agucirio ngiona kĩrema ngiona mwana ũcio niwe rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũcio ĩkorwo acokire akĩra mũtumia wake rĩrĩa orire tondu ndarĩ anyitwo na nginya thaa ici atũraga Nyĩrĩ ngĩkora nĩ mwana wakwa arabu rĩu akiuga atĩ niĩ nĩ niendaga kũraga atĩ nĩguo agire ũrĩa kũnjũraga akĩaga chance atĩ nĩrĩo athiĩ akĩruta akĩka na mwana mwana ũcio wakwa nĩwe woragirwo rĩu ithuĩ tũkorwo tũtarĩ safe tondu niĩ ndaraga o kũrĩa ndĩrara ndigarare handũ hamwe tondu nĩ njiguaga guoya tondu nyonaga ta ngĩnjetha tondu ona ciana icio ingĩ kũrĩ mwana ũngĩ niona ndiciragia nĩ wĩiru tondu rĩu ndĩ brother yake ndanyitirwo na ndarĩoneka no nĩiguĩkaga nĩonekana kũu skuta na kũu rũrĩng'ũ kũndũ irabu-inĩ niĩ ndirĩ ndona ona gũtirĩ ũndũ ndĩrĩ ndamenya rĩu njikaraga ona guoya tondu ndionaga nginya gwa gũthiĩ tondu niĩ ndarĩ mũkombori twana twĩrĩ kamwe garĩkĩtie form 4 na nĩko kau ge thibitarĩ tuikaraga riu maikaraga marĩ erĩ kanyũmba ga gũkomborwo marĩ erĩ rĩu niĩ naniĩ njethaga gwa gũkoma kũndũ na kũndũ rĩu koguo mwana waku nĩoragirwo biũ na ndũĩ kĩrĩa oririe na ndiamenyire niĩ tondũ ndirĩ ndamenya kĩhoto nĩ kĩrĩkũ na wĩciragia mũndũ ũrĩa woragire nĩ brother yake tondu kuma hau nĩ brother ya mũthuri ũcio ahikĩtie tondu kuma hĩndĩ ĩyo nĩorire na agĩthiĩ biũ ndarĩ onekana rĩngĩ na ndoraga na nginya rĩu kĩci ĩyo yarĩ ho
Waripotire kesi? Ndaripotire maundu macio mothe ndatwarire. Nayo. Asa ndire. Okay. Gutio ndugi tugikiuga tiga o tu ora murito no undu uria tugwika no ngari gwiciria ni ekuoya ubi namba iyo twoya ubi namba iyo turumirire kihoto giaku mwana ucio woragirwo hatia ina gitumi kia mwana ucio oragwo no ko ni wahititie muoyo ni Ngai uheanaga so undu uria ingienda kuga ni ati mutumia ena ruo ruingi muno na nginya hau akinyihite ni kwamba gukorwo kwaria nake kamba agacokanirira otherwise arari muru muno muthenya wa uria twari Saturday nyiri ni nguga Ngai ni agukurathima na ni agwika maundu mega na ni tugukorwo tugikinyira kihoto giaku nginya haria Ngai agituhotithia koguo no ngari ni tukuoya ubi namba ya mundu na akorwo na wiyathi wa guikara toru aikaraga na hau ona ndangenda kuga kuria aikaraga na we bururi waku this is not right gutiagirwo ni mundu guikara ni ruo runene maitu ni njui na ruo runene na ni njui ukita gugwa kameme tondu ni ureciria na ni wina mwihoko ati no wone kihoto kia ndeto eno ni matoto na ithe ndamwira ndatindanire ona ndarioka ndagika mwico ndaiguire ni athire kwao. All right. No ngari ni tukudeal na kesi ya mutumia uyu na ino ni challenge ingi tutire twadeal na kesi tena no Ngai ni agutaithia na mwena uyu ungi ndina mwari wa ithe witu na ni uria kwambite kuga abe oime hanini niguo abe umiririe no microphone igukuhiriria na garirikanio ni director wakwa wa mwena wa Kameme TV ni tuguthie break Kameme TV no Kameme FM tugukorwo yo chonjo turi ogangari na nguririkania ati riu thaici tabarira ya Njanjo iragukira imwe kwa imwe kwitukira Kameme FM na kwitukira Kameme TV wera twirorera Ngai akurathime na gwike wega ndagika oro nini tucoke ndenda ona ithe itu riu ri ati niki gikurehete okay na nyamba ngumenyithie ati kurira ati mahitia guita maithori ni njui wi muciari na ngwendaga riu niguo wambe uthie woe hinya ukiriraga ugatuhe rugano rwaku niguo tuone kihonia ati winjirire witagwo Purity wa irimu umete kundu gugwitwo Thome kuria na ti Thome wa Nairobi ni Thome wa Laikipia Thome wa Laikipia na Nyuki niki gwathire na mbere mwana ni urikuri aciarirwo 88 1988 mweri wa 10 mwana wa kaigana rakeri akambere ni rakite kahi riu wathire atia orire mwaka uriku ni athomire ndamurera igana ni athomire nathari agithomera Shaka Academy tugicoka tugithama tugithi handu hetagwo Ndurutu wauma kiganjo handu hetagwo Kirisho handu hetagwo Ndurutu mugunda wa ithe wa muthuri waku tugigikara kuu kuu ni kuorire Ndurutu tugikara kuu ndendera kumenya ati orire no korwa miaka igana kana orire mwaka uriku tondu gicoka athomera kuu ni athomeire kuu Ndurutu primary nginya standard 3 riu kuma standard 3 ni hawambiriirie mathina gutecagwo ambiriirie gutecwo no amutecana ni ithe okay ka
nä amå hå rire ndenda tå ke tå tårågei tuge rä u rä rä a mwana å rire no ho hau akinya kä rathi gä ithatå rä tå gä ikara na ndä ona ta wä na mbica yake reke ndä mä one tå gä ikara ategå thoma tondå nä aregire kå må thomithia na ä no ndä rona nä mbica ya mwaka wa 2009 å yå rä u e må ndå må gima na tå raria å horo wa å yå ndå gå kinya hau rä u ndä renda nä tondå wa mathaa maitå rä å rä a gå ikaire ndä renda tå ke rä u wanjä ra nä atecagwo baba wao rä u thaa ici må rä ona må thuri å cio wake aca nä mwatiganire nä akuire nä gå kå akuä re akinya kä rathi gä a thiri nä amå ringire må twe na agä tå ra mä aka ena atagå thoma arabu rä u nä acoka akagwa agwa nginya acere ä no akeigua oya må thenya å rä å thä na acereri aingä koguo nä mwana å tå rä te na mathä ma mwä kågwa gå kå gwake nä gwathire gå kä hona aya rä u rä agä å ka gå kua mwana nä å rä te rä u he må thuri akomborithä tie hau må gå nda å cio mwene cukuru nä wa karatina rä u må thuri å cio agä å ka akä njå ria agä kå horia atä icoke ma no ndenda wä yå mä rä rie å thiä na mbe akå rithia atä ndenda wä yå mä rä rie tondå rä u ndarä rä wete ndagä ka ciaku cigana ona nä guo rä u å he å horo waku må thuri å cio no ta må raika watå mä two nä ngai amå rithia atä akå rithia atä agä å ka akä ngora ndä na twana twa mahatha tå nini akä njå ria kaä tå taå naga nä twarä twagå twana tå twaku ngä mwä ra gatithoma gakerirwo gatigå thomithio gatuä ke cukå ra rä u nä rä a agä ire na mweke wa gå koya na agä coka akä njä ra gathiä cukuru akä oya kana karä akiona kana akioya kairä tu gaka cukuru akä oya gaka na tondå nä akandamä rä akiuga hwainä kakagä raga irio cia kåhe twana tå u twakwa na agä koya cukuru agä thoma kuma study 3 nginya study 7 rä u ndärenda twä ke atä rä rä maitå nä tondå wa mathaa maitå ndärenda tå thi ä mwe kwä mwe nginya harä rä u haha å horo wa mwana å yå kå ra hau nä ho ndärenda rä u ndärenda rä u tå rå ge orire no ririkane no ririkane no ririkane rä rä a mwaka å rä a orire rä u rä orire arä cukuru rä u haha hakå ra rä werirwo nä atä gwathire rä u ithe rä mwana å cio yo cukuru nä aiguire å ru må no tondå ona agä thoma ciana iria ingä ikä rorwo cia andå mwana å cio wakwa ndonaga må ndå wa kå må rora ndamwä ra må ro ahe mbeca akanjä ra wenda nä rä o oka mindi rä kana mahinga rä akamwä tia igeranio akamå ruma irumi njå ru ciatå maga acoke na hau thä inä akarä ra näguo rä u ndärenda tå thiä rä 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 a orire wamenyithirio nå no mwene cukuru agä kwä ra atä tondå ithe acokire endaga mwana å cio ume cukuru ä yo aoke rä u thome
ngimuria cukuru ino ri neria mwana ucio etore niri kwina githomo kiena goro niguo riu ukimenya wamenyithirio ni mwene cukuru ati mwana ni ora woire ikinya ririku hingo mwana agakurorwo ri ithe no muthuri ucio ni ugire tuwe mwana tondu mwana ucio ndaroka kurorwo ta ciana iria ingi maito enda riu uthikiririe roria atiriri mwana uthikiririe ucoke riu uria ndirakuria mwana orari wamenyithio ni mwene cukuru waoire ikinya ririku ndioire ikinya tondu ndingionire nginya na mweke ni undu wa twana turia ndarera no aripotire borithi ndiahotire tondu ona ndendaga kuigua horo aya ni mwamwethire kundu ni mwethete mwana ucio ni acokire ngĩoya namba ya mũtumia waho itura ngĩheana gwitũ kwa mami mũciĩ nĩ hau kĩrico gĩa kĩganjo ndiga ngĩkoneka rĩ kĩrwo aya rĩu ndenda twĩke ũguo ĩ twĩke ũrĩa twĩkaga mwana ũcio rĩ nĩ ũwĩrĩtwo marĩtwa make wanjĩra etagwo Irene Wanja na nĩwe ũyũ mbica yake aya ndenda rĩu wĩke ũguo ĩ githĩ ndũĩ hinya githĩ ndũĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo gũtũra muoyo na gũkua na wĩta mũciari rĩ githĩ ndũĩ wĩna hinya igũrũ rĩa mwana ũcio ndenda wĩke ũguo ĩ ũhane mwana ũyũ ũtaraigua ta ũramwereria harĩa arĩ ũmwĩre harĩa arĩ nĩ ũramwetha na hangĩkorwo hena mũndũ woire mwana ũcio na nĩwe harĩa arĩ mwamuoya na gĩtĩo ũmũthaithe ũmwĩre acokie mwana ũcio rĩu nĩ ihinda rĩu ndakũhe ambĩrĩrie na marĩtwa rĩwe uge wĩtagwo ng'ania wa ng'ania we nĩwe nyina wa mwana ũyũ na ũgweta marĩtwa make ũguo nĩ Irene Wanja wa Ndegwa ndĩ mami wanyu ngĩrĩtwo irimũ nĩ ndingĩkũhoya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ona akorwo wĩna mũndũ ũririkane mũciari nĩ arĩ ruo rwa mwana ũcoke mũciĩ na mwĩre nĩ ũmwendete ndĩrenda ũthiĩ mwĩre ndĩmwendete mwĩre mwĩre nĩngwendete Wanja no mwĩre maũndũ marĩa ũgereire nĩ tondũ wa ndeto ĩyo aririkane marĩa ngereire ngĩgwetha rĩrĩa ndatũraga ngwethaga ngatiga ndahithie ciana Wanja ogetha ngũtware thibitarĩ Wanja gwethaga nginya caka kũrĩa warĩagĩrwo nĩ ndutu na rwagĩ ũririkane ihera rĩrĩa ndanahera na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo oĩ mwana ũcio mwarĩrie angĩkorwo he mũndũ wĩna mwana ũcio mwarĩrie ũmwĩre gũcokeria mwana waku aya rĩu ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie rĩu thiĩ na mbere maitũ aya ndĩrenda rĩu warĩrie rĩu nĩtwarĩrie mwana rĩu ndĩrenda warĩrie hangĩkorwo he mũndũ woire mwana ũcio waku mwĩre gũcokeria ũngĩkorwo woire Wanja wakwa ndakũhoya niĩ ndĩ o muoyo mũririkane ena mũciari o harĩa angĩkorwo arĩ ũmũneane asante aya maitũ rĩu ndĩrenda gwĩka rĩ ũtara twĩkaga kama kawaida nĩ wĩtĩkĩtie mwana ũcio muoyo nĩ wĩtĩkĩtie aya iga maitha tũhoe na nĩ njũĩ Ngai no eke ũndũ tondũ twanahoya na Ngai ageka ũndũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya rũthĩria wone mũtumia ũyũ nĩ akoretwo agĩetha mwana ũcio wake rĩu twĩ haha thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM na Kameme TV nĩtweta mwana ũcio harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harĩa arĩ ndakone thayũ nginya acoke mũciĩ na ũrĩa wĩ nake ndakanone thayũ nginya agacokia mwana ũyũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahana twĩtĩkie uga amen. Thank you so much.